wameingia nini wongerereku wa maĩ thĩinĩ wa ndia itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ũkoretwo ũgĩkĩria ithimi kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũthiru, ona gũtuĩka kuma mwaka-inĩ wa 2010 maĩ maya makoretwo makĩambatĩra. Ũthuthuria ũkĩonania atĩ rita rĩa mũico ũndũ ta ũyũ wahanĩkĩte kwarĩ mwaka-inĩ wa 1963. Kũringana na mwaria wa thirikari Cyrus Oguna, kwambatĩra kwa ithimi cia maĩ kumanĩte na wongerereku wa mbura, ona gũtuĩka mĩhang'o ya mũingĩ nĩ nyitĩte itemi na njĩra itiganĩte. The soil is loose, and therefore when it rains, water flows into the lake. But the rains cannot be attributed to necessarily human action. And therefore there is human action, but there's also natural action. Oguna agĩtarĩria atĩ ndia citiganĩte nĩ ciaramĩte gũkĩra ũrĩa cibatiĩ. Mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩikara hakuhĩ na ndia ici nĩguo ũronekana gũkua mũrigo wa hathara ĩrĩa ĩmagũmĩire, ona gũtuĩka ona rũhonge rwa ũgendi no rũhutĩtio. Kilometers has experienced a change in the lake ecosystem, leading to a marked reduction in the number of flamingos from 1.5 million flamingos to less than 100,000. That's a significant reduction, really. Nĩgũkoretwo na kĩrĩro kĩingĩ kuma kũrĩ arĩa mahutĩtio makĩũria thirikari kũmahe ũteithio, no thirikari yugĩte nĩgeretie kũmanyita nĩũrĩtio kũrũmĩrĩra motaro ma thirikari megiĩ mũihũro ũyũ, amu ndũmenyekete mũthia waguo ũrĩkorwo ũtariĩ atĩa. This 1.6 meter that is remaining, because you cannot predict when it will be depleted. And at that point, then this water will begin to flow out. And those who are living downstream will certainly be affected. We don't want to wait until that time. And therefore, we are appealing to our people to accept, to move to safer grounds until such a time when the situation normalizes. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.